Maina wa Karofia ni mubunge wa kuria bunge ya Afrika ya irathiro eguko no itana murehe ni gwenda gucokeria ngatho mundu gwitwo Buthia wa Mwihoko. Buthia wa Mwihoko thengio muno ni message yaku njega wanyandikira rucine tu hamwe muno Buthia witu. Mheshimiwa Maina wa Karofia, good morning na karibu sana Inoro TV. Morning to you. Turegaina mwaka muthiru. Na ngwihoka mwaka wa 2024 ni ukite wega mwana waku. Ni ukite wega ndige negena ni nditetagia Ngai. Mucokagiria ngatho ohoria kuri. Niguo. Ni ndona uyu mwaka mwega. Na no wega muno ni undu wa kunyita ugeni guko ngeria mwiroreri witu haria hothe ari na muthikiriria witu na ngwihoka ni tugukorwo na show njega. Niguo karibu sana. Asante. Na witikire niye na thikiriria eroreri itu tukuhe pole onako ni njerere negorikana mheshimiwa ni watiguru ni baba wanyu mwaka ucio wathira pole sana. Asante. Urari mwaka urakiri na moritu maguo niguo tuhotanya mwaka uyu niguo kwagira hihi agenda ciaku cia mwaka uyu ni iriku ni maundu mariku urenda kuona ni matua mariku by the way eho ya utuite ta mheshimiwa ma mwaka wa 2024 juge mwaka wa 2024 ndenda go sponsor bill kadhaa Korea East Africa nemo yacio ni horo wa recognition of mutual professional qualification ni ate certificate iria mundu araoya goko kana mabũrũri ma East Africa mundu no ahote kuruta wira mabũrũri-inĩ macio akora thomera university ya goko Nairobi no hote kuona wira bũrũri-inĩ wa Tanzania, Uganda na Rwanda. Icio nĩ imwe ya bill ĩrĩa niĩ ndĩrenda go sponsor. Njuge kama mwaka ũcio ũrathirire nĩ nda sponsor motion na motion ĩyo yarĩ successful. No motion ĩyo yarĩ mabũrũri ma East Africa mahote kũruta mbeca ciao na nda sponsor mweri wa November na tũrakĩmĩpacire December ĩno ĩrathirire. Na out of that motion tũrahotire kũraise $8 million tondu gwe mabũrũri matakoretwo makiruta mbeca harĩ mĩaka 5 ni ndarehe motion iyo ni yambite ikarehe thigithigi mabũrũri-inĩ nginya ika discuss on ma president ma East Africa igore mari na mucemanio kuri Arusha mweri-inĩ wa 11 so na ni undu MPs na nginya atongoria bunge ni marakiona mabũrũri mao ni marathingatwo muno ni undu wa motion iyo no eventually twagikorirwo na gesidi ground yakwa na ona magesidi ground no the principle ya ate besa cirutwo ni a maintainirwo na tukiona mabũrũri ta bũrũri wa Burundi na South Sudan ni mahotire kuruta mbeca icio no guo niguo kwagereire na njuge kama bũrũri uyu witu wa Kenya na bũrũri mwega muno tondu ithuĩ tutire na arias thĩinĩ wa East Africa. In fact president hingũrĩa merega mũcemanio ũcio githĩ ndiakora mweri-inĩ wa 11 nĩ marĩ mũcemanio ona nĩ ongereire kĩgĩna kĩrĩa agĩrĩirwo kũruta. So ngauga Kenya nĩ bũrũri ũkoretwo ũkĩenda ũiguano na kũnyitanĩra kwa East Africa community. Okay, haya nĩ tũgũka hau ha Kenya kwenda ũiguano na kũnyitanĩra na East Africa no tareke twambe twajie gwitwe mheshimiwa Maina wa Karofia tondu imwe wari ndire iguite maikia mugambo na no ngende ukiugira guku live uhoro wigi uguo kurerwo ati kwina gioko guku gikuyu-ini gatheti ya The Standard niyo tuguthomaga tiona Njoroge haha gwituika ati kwina gioko kirenda kugayukania andu akirima-ini amwe mathie mwena wa deputy president Rigathi wa Gachagua na angi mathie mwena wa mheshimiwa wa kuria Kiharu Ndindi Nyoro washoka ninge gwatuika ati ona ti horo wa 2027 ni horo wa 2032 na gwatuika ati ungikona nguru metha-ini ni kwigireirwo tondu ndingihota gukirehe nginya metha-ini. Hi mheshimiwa Maina wa Karofia maoni maku ni mariku megie undu uyu ureyumiria guku gwitu? Kuringana na wakwa ni ati twina atongoria aria tuthurite Kamau na tondu we ni ngwiraga siasa cia 2022 no wacekavire wega no waiguire kiama kiria ni ngoragwo ngiumite kia UDA ithuĩ tugire tutigukorwo tukiaria uhoro wa ite tugukorwo tukiaria uhoro wa guthondekera
andu mawira na horo wa guthondeka economy itu njuge ndereti ati no gatuika no ga ugutuika yo ti ndereti iria yagirwo ko thaa ici andu magirwo ko makiaria uhoro wa ciraniro iria tweranire hingo ya githurano gia 2022 kana tuhotete guhingia miaka iri kuma riria twathurirwo njuge thaa ici ti hingo ya gutengera ni twiriga gutengera muno miaka 5 ni umwe ndi umwe wao ni twatengeraga muno tukithiuruka Mount Kenya tukithiuruka bururi wothe tukigeria kwira andu uria twina kioneki kia bururi horo wa revive economy na njuge thaa ici ti hingo ya gutengera thaa ici kana kwenyera thaa ici ni hingo ya kwirana ni tweranire turamurehera ki thaa ici kama twacemania nawe ndita mutongoria wagirwo kunjuragia Karofia tondu ndaguthurire ri kana twaguthurire ri uraturehera ki so nie kindu kiria ingira muingi wa Mount Kenya ni ati mundu ndagoke kumwira uhoro wa siasa ona ndakwire siasa cia 2027 ndakwire siasa cia 2032 thaa ici mundu oka gukuria oka kuriwe murie wandehera ki barabara ya kuma itura riri guthi itura riria ringi ni thondeketwo mathukuru ni mathondeketwo thibitari ni cikiritwo ndawa na cigekirwo equipment ici cia guthima andu icio nicio ciuriria muingi wagirwo gokiuria na ni reke njuge twita andu a Mount Kenya ni twagirwo go tukihuga muno tuko tukimenya ati tutikogo turi andu ende muno ni undu wa mahinya maria tugikoragwo namo ma mbeca na ma giciaca na uingi witu ni amata mwendete so ni twagirwo go tukirora muno ngwire kama uona no ta family ungiko kwanyu we no thiete na mbere muno andu makwiroragera makwa magikwirorera na wega na andu makwa magikwirorera na uru so kindu kiri ngiuga ni ati twita andu a Mount Kenya ni twagirwo go tukihoga muno tuko tukiyuria ni tweranire andu ni twerire andu itu kindu kiria turathi kumagirira no ngira thirikari ino ya Kenya Kwanza andu aria maikire kura iria nyingi muno ni agikuyu kana andu a Mount Kenya so ndigwiciria riri ni hinda ria kwiyuria no uraheo no kaheo gite fulani kana no ukona gite gia ki thaa ici kuna MCA kuna MP kuna senator kuna governor kuna cabinet ministers kuna deputy president kuna president atongoria ciothe aria twathire tugikiria kura mokaga gwitu itura-ini twagirwo gukomoragia horo wa thibitari barabara na mathukuru aya good tareke gucoke thutha mweshimiwa Maina wa Karofia wagwe tondu njiriga kwigua ugwetetwo no muheshimiwa senator wa Nyeri Wahome wa Matinga horo wa ati kwendwo na ati mbogo itiriaga hamwe ni kwendana nigetha igitanire na ndegwa wacokera wagweta undu cio mweshimiwa ti mutiendetwo no na ugwiciria mumenetwo niki kama wotagwo ndakwira ni ati mundu othe ukoragwo theremete andu othe makwiroragera na maitho tofauti na ndakwira region iria ingi ni makoragwo magitwirorera na njira ati andu ari makoretwo wathani-ini na ohi kwa matire maruta atongoria aria ungikiuga ni atongoria either ta president kana ta deputy president so ni ugakora ukiona andu mageria kugucia mwena wao ithuĩ hingo ria andu maragucia mwena wao twageria kwirorana maitho ngeyuria kama uwe wigite kiriko na ni ndegite kiriko ingigukira atia kana ingikugucia na thina atia ngwiciria icio ti discussion twagirwo nacio twita andu a Mount Kenya tondu andu aria angi ni gwibanga marebanga taru ungirora region iria ingi cirageria muno ku approach president niguo makorwo me maendereo-ini ni onire andu akuria nginya Busia taru taira mundu ari opposition miaka 10 the former governor wa kundu kou aranaire kiganga-ini arauga nie mutikajige uhoro wa opposition de mwena-ini wa thirikari koguo ukona atongoria region iria ingi makoretwo makimenya ati mundu enda maendereo na mundu enda gwethera andu mawira no ikiriria thirikari-ini koguo ithio twita andu a Mount Kenya twagirwo gukorwo tukimenya ati twita main stakeholders a thirikari ino tutiagirwo gukorwo tukigucania ni uronire kama uhingo iria kurari na giikaro kia housing committee ya bunge ria rokete housing ni uronire abunge itaro iria ingi magioka makiugaga ithuĩ tutige kugucania na thi tondu twina kanya ga gukorwo twina ite nene thirikari-ini twagirwo gukorwo tukihuthira kanya kau ku develop
region itu na guthondekera andu mawira. Good. Ihoro wigirire Mheshimiwa Karofia kurera atongoria. Guku kwanyu Gikuyu-ini guoka githurano jigwa makiuga twathie kweheria Kamau ndaratũkenia. Kamau ni aragurire ngari, ni aragire na mucire kionge na akiagia. No ngirora kabira ici ingi ito bururi ukwembetwo ni ndurire nyingi ni ugukora ni macokagia ndo ni mareraga andu niguo guku gwitu ndona uria turerete wega nginya riu na tikugathiriria ni kwari uria kuri hi no anga Mheshimiwa Governor wa Murang'a Irungu Kang'ata tondu ucio twanjania nake kuma ri leader wa students at University ya Nairobi tuoka tukakajura riu ni governor ungiuga atia waringithania ruriri rwitu na aya angi uhoro wigie kurera atongoria. Jabe njuge ongirora itekwaria muno uhoro wa kaundu kau kana kuhana ta ndira antagonize mundu ni ati atongoria aria tukoretwo naho hau mbere matirareraga atongoria. Ni uronaga mundu ena gikiro kia a national leader no ona yangi ni mbeu njithe kana ni andu matakinyite gikiro kiria ari akageragia kumakinyanga. No ungirora atongoria aria twena othe ici mundu ta deputy president Rigathi wa Gachagua, mundu ta majority leader niwe Kimani wa Icũng'wa, mundu ta chairman wa budget Ndindi Nyoro, ungirora andu acio hingo iria mari na kanya ga guthondeka thirikari ino ya Kenya Kwanza na hingo iria kwari na party nominations cia kiama ni mageririe muno tondu acio nio makire muharine wa mbere horo wa guthondeka kiama ni mageririe muno guthondeka kana gutemera andu aria nini njira nginya makiona party tickets amwe makiheo amwe magithurwo meta mbeu njithi aria ange makiheo nominations na njuge nie ndi product ya atongoria acio gukorwo ati mari mbere na riria gwokire horo wa ku apply nyamu ino ya iala personally nie riria da apply ri ona gutiri umwe wao nderire no mundu ta Icũng'wa ni onire ritwa riakwa application book ine ya bunge akihurira thimu literally na akinjira ni akunyita guoko. So njuge atongoria aria twenao the main leaders kana prominent leaders a kirima acio tatu ndakwira ni mageretie muno gukorwo makinyita andu baru nginya ungirora nomination iria cia nominated MCAs na nominated MPs aria twakorirwo nao bunge maumite gitaro kia Mount Kenya mahitukiire moko-ini ma atongoria acio tatu na njuge kiu ni kionereria kiega na ngwiciria twita gitaro kia Mount Kenya mundu akoragwo ni aronania kioneki kana ona kana mundu urahota kunyita andu aria angi guoko tukageria kumuhimbiria tukageria kwaria na ruga imwe na ngwiciria uguo niguo tungikora oguo urauga taru ngithie kuria mwena wa Nyanza urakora mundu acavite ta tamu igire kana tamu ithatu mundu tuge for example ukiingira tamu imwe ugikamenya kuria direct cia bagio ugikamenya mundu arageria ukariria niguo maendeleo moke mundu wa Nyanza ni ahotire kugucia maendeleo mwena wao koguo reke njuge ni twagirwo gukorwo tukirera atongoria twitagitaro kia Mount Kenya niguo tukona makona experience na mahote gukorwo na ukindiriku makeririo horo wa macio ni ma Mount Kenya. Mheshimiwa Maina wa Karofia reke tuke bururi warora bururi uyu uri we kuria bunge East Africa kuria Arusha Tanzania ni muthiaga Congo ni mugutonya Burundi Rwanda Uganda na riwa South Sudan ukirora Kenya we jari onaga thina wayo niki nyonaga thina wa Kenya maybe ni ati ni flori advanced kana ni flori othiete na mbere gukira mabulori maria makire East Africa na ni flori ukoragwo kiriririo muno mabulori maria mangi horo wa uthii wa na mbere njuge rimwe ithuĩ twita bũrũri wa Kenya tondu tutikoragwo na minerals compare bũrũri ta wa Kenya no compare na Congo no compare na Tanzania no compare nginya na Uganda guko ithuĩ tutikoragwo na minerals ati ngiuga ati Kenya ni ra export mineral fulani so ugakora ithuĩ ni turakorwo tukiruta wĩra na kĩo tukageria gwetha nginya indo kuma na kuri na mabũrũri maria mangi ma Rũraya ugakorwo ukiona ati mu Kenya atomwo handu ni arageria kuigirira Kenya ratiri-ini ya mabũrũri maria mangi
so mabũrũri marĩa mangĩ magakiona Kenya ta ĩratuĩka overbearing kana ta ĩragĩteng'era mũno so na nikio kionaga ona mĩkĩre-inĩ ya maũndũ Kamau thĩinĩ wa itũra ũngĩkorwo nĩ ũreka maũndũ na ihenya mũno andũ nĩ marigagwo ũyũ aragĩteng'era ithuĩ arenda gũtũithio gũtirĩ ũndũ tũreka kana ithuĩ tũtikoragwo kuo so ũgakora andũ nĩ megũkorwo na kaũndũ kau ga gũkĩrorera maũndũ ũrĩa mũragĩka na rĩu gwagĩkorwo na differences ya approach ya maũndũ na nĩkĩo kuona rĩmwe mũndũ akiuga akorwo nĩ ta rĩu ũguo ũkona bũrũri wa Kenya maũndũ maya ma climate change nĩ ithuĩ tũratongoria mũno ũgakora ũkona akorwo nĩ ta president witũ etĩtwo nginya aka address political area ya rĩu France ndonire kũhingwo rĩ Faranja kũrĩa Paris akĩarĩria mũingĩ wa makiri ma andũ ũngĩkarora ma president marĩa marĩ mothe matuĩka ma Africa gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ kwarĩria Paris ta rĩu mũndũ agoka gũkũ CBD ya gũkũ Nairobi agakorwo na mũingĩ wĩ kũu ũroka kũmũthikĩrĩria so ngwĩciria ihenya rĩu nĩ rĩega mũno gĩbũrũri na ihenya nĩ rĩega mũno tondũ nĩ ũkũhota gũ-position bũrũri waku no mabũrũri marĩa mangĩ magakiona makarigwo kayo maragĩtigwo kũ thĩinĩ wa ndereti-inĩ ya maũndũ ta macio warora ha atongoria twĩ sawa twĩna atongoria agĩrĩru thĩinĩ wa bũrũri witũ twĩna atongoriaga mũno na reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe Kamau mheshimiwa off air nĩ tũkwaragia na mũndũ wĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji tũkerana akorwo nĩ ta mbei ya mũtu nĩthiĩte thĩ maguta nĩ ndĩrona marathiĩ thĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩrathiĩ thĩ onakorwo titarĩtie ĩrĩa andũ makĩ-expectaga no nĩ ĩrathiĩ thĩ so njuge angĩkorwo ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩrathiĩ na thĩ-rĩ nĩ kuonania atongoria arĩa twĩnao rĩ mararuta wĩra akorwo nĩ ta maendeleo ta rĩu nĩ ndĩrona bills iria cipacĩtwo priorities cia thirikari akorwo nĩ ũhoro wa health universal health coverage kana health care na akorwo nĩ ũhoro wa affordable housing ũrĩa ciragĩakwo ũhoro wa mathomo nĩ ũrona ũrĩa bunge malaunchirie ũhoro wa programu nyingĩ cia mathomo kũ make sure nĩ mara reduce ngarama ya gĩthomo na icio nĩcio ngwĩciria mũikia wa kura kana mũkenya wa kawaida agĩthiĩ gũikia kura aikagia nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau na reke njuge ũngĩona atongoria magĩkorwo magĩ-prioritize maũndũ ta mau nĩ kuonania mararuta wĩra good ndĩrenda tũhũmũke no wambe ũcokeie kĩa chairman Mwenda geithĩka rũcinĩ aya nĩ ahũri biacara ngari cia matatũ gũkũ Nairobi aranjĩra Kamau geithia mheshimiwa Karofia mũno ndageithĩka ta mũrie thũ ya Mũgĩkũyũ no ndoke njokie twacoka nĩ gũcokia twacoka ũguo twambe tũikĩrie thengio mheshimiwa netia bureki nĩgetha ahote gũcokia kĩũria kĩa chairman Mwenda thũ ya Mũgĩkũyũ no tũracokereria rũhonge rwa thirikari rũrĩa rũramataga indo cia kĩmbia iria itiganĩrĩtwo nĩ ene kana ikaũra nĩruo the Unclaimed Financial Assets Authority rũnyitanĩrĩte na wabici ya County Commissioner ya Embu nĩ rũgacerera ekari ma kaunti ya Embu tarĩki 24 gũthiĩ 26 mweri ũyũ kũrĩa kĩbarũri kĩa Moi Stadium Embu kũrĩa tũkagĩa na kanya ga kũrũmĩrĩria indo iria ciothe ciũrĩte ta shares mbia county redundant insurance policies na ciĩngĩ nyingĩ rũhonge rũrũ rwĩna indo cia mambirioni ma mbeca iria ingĩkorwo irĩ cia gũkana andũ enyo nĩ tũyumĩrie kwa wĩingĩ nĩguo tũkarũmĩrĩria indo ino tũraũrio tũgakua original ID na document ciingĩ wa ciothe cia kwĩmenyithania ndatwara mbegu nyambagĩrĩria gwĩka rad preparation. Rad preparation nĩ thondekete mĩtaro na ngathondeka portions. Those portions ngoka ngenja marima. Yes. Ngekĩra thumu. Ndekĩra thumu ngacoka ngekĩra fertilizer. Ũgatukanio na tĩri. Watukanio na tĩri rĩu hau wekĩra fertilizer na thumu. Hau nĩho gũka wĩkĩre ka seedlings gaku. Nimeguess airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime.
Thank you. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Atumia niyo meri honi no gima mwega wa ruriri nie ndire wira ungi ngai ahe ni ahe privilege ya kurera twana twakwa mutumia niwe wakaga na akamomora muciĩ wake mutumberia wa aria maremereirwo nie undu uria munene utumaga njukire rucini ni guteithia twana tu tugeteithia o handu mathie hana koigwa na etwita mama jiga no ni njiguaga kenete ngĩthiĩ gũteithĩrĩria ucamba wao niguo mwihoko wa rucio ndukanerore uke devalue gutire thoko kana nduka mundu angihota kugura that dignity nyitanira na gathoni wa jehia akiunanira njung'wa na atumia njorua riu kiria tutigitio no kwira atumia aria angi tutiendane tutisupportane o muthenya wa mwambiririo thaa 3 cia utuku thiini wa itugi o guku kwa Inooro TV. Good, thank you. Twashokereria na studio tuna mheshimiwa Maina wa Karofia, mbunge wa bunge ya East Africa na ni wa kiama kia UDA. Mheshimiwa Dero gwethie muno ne mundu etagwo MG Computers Kenya kuria gatangaraje rasalimia mheshimiwa naweza sema 100 times ati mheshimiwa Karofia is a clear picture ya ati mo youth kana andu ethe no mahoti odu. We used to do tiny community cleaning as volunteers. Youths should remain focused. Nirakuririkana hare umete na focus yaku kwirutira gwaku ni gutumete ukinya hau ukinyete. Asante. Reke tucokie kiuria gia chairman Mwenda. Tho ya Mugikuyu no kuringana nawe mheshimiwa. Nie kuringana nie tho ya Mugikuyu na mundu ungigutunya kindu giaku. Na akoneta haria uremagia Kamau mundu ungioka oe kindu giaku utariho akoneta kiosk wigite mundu ungioka oe kindu giaku na tondu Mugikuyu ni mundu wa kio ai mundu wa kwirutira mundu ungioka oe kindu giaku ucio ni tho yaku tondu araria thithino yaku na araria kindu ataremeire so ngwiciria ucio niwe mundu uria ungiuga niwe tho ya Mugikuyu. Okay. Ogu hati erorere fulani gutire in fact reke ngwire Kamau ogiuma haja thaici ngwiciria na tauko mundu uria ungiguteithia makiria ni mundu ona utararia ruga yaku so juge tho ya Mugikuyu tho ya mundu wothe ni mundu uria uraria kindu giaku atakirutire wira. Okay, good. Mheshimiwa ni mwaka umwe riu na kindu kuma inywe mwathurwo na twagĩa na thirikari eno ikuo ya kiama kianyu ni maundu mariku ngiuga urorete kamera muhotete gwikira andu na ground iria uria sorry doria ciuri igire hamwe kia ground ge kado aketwabe turore maria mutwikeire jabe juga Kamau ongirora haria tukinyete twita bururi kana twita thirikari ni tugeretie muno otogo ngukwiraga horo wa irio kindu ta mutu horo wa bebe horo wa maguta prices cio ungi compare tukioya thirikari mweri-ini wa kenda 2022 na thaici prices cia basic commodities ni cithiete na thi akoneta horo wa mathomo jabe njuke horo wa mathomo mwaka ucio rathirire thirikari ya Kenya Kwanza ni ahotire kwandika arimu 57 na arimu acio ni kuonania tiga mundu tiga guthi guthomithia ciana citu ni ati ni tuthondekete mieke ya mawira ni kuonania ati kwi family cirako secondary na arimu acio mandikitwo arimu 57 na mwaka uyu thirikari iratanya ni kuongerera arimu angi 20 so ukona priority ya githomo ni improvete kindu gia keri tukioya thirikari mwaka-ini wa 2022 mweri-ini wa kenda kwari na confusion nene muno ya CBC confusion ya nduma amoka igwa makiuga tweherie nyamu ino amoka igwa tucoke nyamu ire ya 844 system no thirikari ino ni hotete gukorwo a clear mechanism kana a clear strategy
iria gukorwo igiforwo ni ministry ya githomo na aciari na arutwo niguo tukorwo tugikinyaniria maundu maria turenda ku achieve through githomo gitu na horo wa maendeleo through githomo so juge maya ni mamwe ma maundu maria tuhotete gukorwo tugithingata muno thiini wa mathomo tugakorwo tugikinyaniria akorwo ni ta project iria cia storete cia TVETs niturana niciokereirie Kamau ongeririkana manifesto ine ya UDA nitugite tukuhingura university itagwo Open University na Open University ona ni ndamionete Tanzania ndamionete na Open University yo nikuga atiriri ati we ndukuingira kirathi physically uria mundu athia kirathi no uthome na computer na itoni hingoria kwari na covid mwaka-ini wa 2020 2021 na gia 2022 hanini andu ni mambeirie guthomaga na computer kana thimũ ciao na riu Open University no yari imwe ya maundu maria thirikari ya UDA yeranĩire na nituronire mwaka ucio urathirire president ni arugoririe na riu ikoragwo kuria Konza City ita headquarter yao so mwena-ini wa mathomo ni tuhotete gukinyia maundu mau akorwo ni affordable housing project iria ndaiguire ikiringaniririo muno nginya hingo ya campaign cia Jubilee 2022 niturona president ni ageretie muno uhoro wa waki wa manyumba onako ni gukoretwo na ndereti kana mawoni tofauti no ni ati ni kaundu tweranĩire na ni kaundu twaikĩirie kura na tugicagũra atongoria na thaa ici Kamau haria tukinyete thaa ici ni tuhotete guthondeka mieke ya mawira 100,000 ria twendi mawira mau na reke ngwire idea nene muno ya affordable housing ti horo wa manyumba ni horo wa mithondekere ya mawira tondu anake aria mandikitwo horo wa waki wa manyumba mau mangire guko barabara-ini makiuga serikali saidia no ona thaa ici ni marengejwo horo wa ukoria wa bururi ona oni marona kindu kiria mangithie nakio hwaini so juge akoni horo wa affordable housing ni turathondeka horo wa mieke ya mawira akoni horo wa mathomo ndakwira horo wa uhoro wa health kana uhoro wa urigitani mwaka ucio urathirire turahitukirie biru ta 4 na ni rona thaa ici ni twakorwo tukiaririria ndakorwo kiaririria uhoro wa CHIF na ni uhoro wa guthingata uhoro wa ni uhoro wa guthingata uhoro wa ugima wa mwiri uhoro wa ugima wa mwiri utigae gukorwo ati ni uhoro wa itonga peke yake ni uhoro wa andu othe uteguthutukania we ukoragwo kiona mbeca cigana na kandi ino ya SHIF tene turarutaga ciringi 500 o mweri thaa ici turirutaga ciringi 300 na thaa ici kandi ino ya NHIF ya SHIF tiga kandi iria turari nayo tene kandi ino no thie dispensary na no thie nginya level 6 haya no 300 ni ma mundu tari mwandike mundu wina mushara tawe na ni mweshimiwa ni 2.75% riu tawe tondu urathakira hare ha mitari bathe nyumu rihako na dola rikogo na nyumu turihe na dola riu nona we ni ukure mbeca nyingi muno we comfortable no guo na hatire na thina angiko ni ukuria wa bururi kama ureke ngwire bururi ndwakagwo ati itonga cigathie na mbere na gutonga na thini magathie na mbere na guthina bururi wakagwo ni ati nie ngageria kugucia mundu uria we kuria thi tukageria gukinya gatagati. Does it mean you punish the rich? No, you don't punish. You're not punishing. In fact, kindu kiria ureka ni guthondeka enabling environment ati riu ni mukuhota ni murari reduce gap ya mundu uria muthini na mundu uria wina mbeca. Kamau ongirora thiko ici development ya bururi ndirarorwo na GDP development ya bururi thiko ici irakorwo igithondekwo na kindu gitagwo Human Development Index HDI na HDI iroragwo na kindu kimwe gap ya mundu uria wina mbeca kana gap ya muthini na mundu uria mutongu igana atia no anyita so thaa ici tondu GDP ikoragwo ikirora bururi wina mbeca cigana maundu ta mau uguo no development ya bururi na nikio iguaga ta riu ukaigua mabururi ta Singapore mabururi ta Norway those Scandinavian countries kwiragwo nimo mathiete na mbere muno na kwiragwo ona level ya happiness kana ukeni ikoragwo iri iguru tondu HDI yao
Human Development Index ire igoro gukira mabũrũri maria matongu maria ungiuga ati mena mbeca nyingi nego haya good jikia rithogo kwa SMS mororeri we ne wokujira maundu maria mwikeirwo na macio moci mwakarofia aria kana hii ni ukuona tamara twarana no hari ukiuria goreche cigire ndacinyitithania cokiona kiu kingi ngatha rugorie undu ndaciria moci mwakarofia ground hana atia ni tatene ground ne njega na no tatene in fact darora reception ya atongore ito mathie mabũrũri mathie ma county iria ingi county iria ona tutacagũrirwo ukona reception yao ne njega so na taru toguo ngukwiraga taru Busia uguo atongoria amwe yao maraumire kiama-ini kia opposition maroka kiama-ini gia thirikari ni kuonania nao ni marathoma sciences ya ground makona muingi urenda ate so no me ndongegethie kiama gitararia no nginya uthie kiama kiraria aya mundu ngianyandikira njira kamautho ya Mugikuyu ne Mugikuyu kuringana nake arauga tho ya Mugikuyu ni Mugikuyu we mwene etagwo Peter Gure mojimwe no gwatirire ati indo ni cigete raithi uhoro wa ngima uhoro wake irio nikio gya thirikari kana ne mbura ya Ngai no kiuria ndiro ndureke ngocokeria kiuria kiu kama na ngocokeria na njemwe kama hingo ria mbura no yeragwo ne raura ri ona tiga mbura ya betie hingo ria kwambĩrĩrie na andũ aya meteorologist mambĩrĩria gũtwĩra nĩtũkũ expect mbura ri kwari na njatũkano ĩmwe yarĩ ya gwĩkĩra thaburia kĩongo na njatũkano ĩno ĩngĩ yarĩ ya kwĩra andũ mathi makahande tondu ũgũthiĩ hande na nĩ kwĩna fertilizer ĩrarehwo nĩ thirikari na mbura nĩ ĩkũrehwo nĩ Ngai so maundu mothe makianjagio nĩ Ngai tondu na ũigĩrĩrĩki wa thirikari na ũhoro wa maendeleo mothe nĩ hekima na grace ya Ngai no arora akone maundu ma gũkũ ma mũndũ kĩũmũndũ kwari na njatũkano icio igĩrĩ mũndũ wa gwĩkĩra thaburia kĩongo na mũndũ wa kwĩrwo na andũ arĩa makĩraga mũingĩ ũthiĩ ũteng'ere mĩgũnda-inĩ kama unde akĩrĩ kũrĩa mwena wa Thika hingo ĩno kũrakĩrĩ na Christmas ndĩrona andũ uthiete uguo Garissa Road andu mahandite mbembe na ndari mundu mukenu muno na kindu kiria kianganirie ni ati ni kuonania andu acio hingo ria maheirwo option igire gwikira thaburia kiongo kana guthi kuhanda o mathire na option ya guthi kuhanda na reke ngwire in 2 months time ni ukwambiria kuona price ya mbembe igithie thi kana price ya nginya irio igithie makiria ya uria iri tha ici so juge ni undu wa kio gya thirikari kana ni undu wa mbura ya Ngai ni undu wa mbura ya Ngai na ni undu wa kio o gya thirikari tondu akoneta fertilizer twamirutire kuma 7,500 thaisi irauma 2,500 ngira ona gwe counties gwe counties ona maraheo fertilizer eta free ni ironeka kana no kuga tugaga ati kuna fertilizer ndoreke ngwire Kamau twire moci mwakarofia hingo ya fertilizer kwerirwo atiriri ne ndirikanaga deputy president niwe walindaga process ino ya kuregister farmers tondu tene no iguaga kwa satani ngirerwo onaga mundu ni kuringana uria oine na sifu ni mundu araheo fertilizer kuringana uria oine na sifu kana kuringana uria oine na chairman wa Monada no thirikari ino ya UDA ni maugire farmers yare yothe tukoragwo nao ni mekuregister na andu makiregister digitally ona ni ndirikana kwari na namba mundu ekiraga thimu-ini niguo uhote kuregister na riu ona nginya access ya fertilizer ino mundu uria heagwo priority ya mbere mundu uria wekire atia aekirirwo database ini ya thirikari tondu mundu ucio niwe ukuonania ati ena uigirereki nena ati fertilizer iria ekuheo tiatia guthia mioyo raithi acoke ambiria kumiendia ni ati aheo eguthia mitware mugunda kuria kihandaga haya good akegori kihenge kia ogwo wa guta maundu maria thirikari ihotete gwikana mwaka umwe ni wa gutohoro wa nyumba ici cirakwo moci mwakarofia mwiroreri atuma kiuria giake kana moni make aleta mundu ciarirwo bururi uyu bururi wina democracy ajira kama uliza mheshimiwa Karobia juu anasema ujenzi wa manyumba unaleta ajira kwa vijana. Je, nyumba zikimalizika kujengwa hawa vijana wataenda wapi? Hawa vijana
already kama une megũkorwo marĩ empowered tondũ ta rĩu kama nĩ ũheagwo mũcara haha ona nĩ heagwo mũcara kũrĩa ndutaga na ndaheo mũcara ũcio rĩ mũndũ harĩa arutaga wĩra ti atĩ wĩragwo atĩ ũgũtũra hau nginya rĩrĩa thĩ kahora na waheo kanya ũkambĩrĩria kũmenya ũrĩa ũkwambĩrĩria gwĩbanga economically ũmenye akorwo nĩ ta gũsave nĩ ũgũkorwo ũgĩsave ũnyitithanie mbeca ciaku ũcinyitithanie nĩguo nginya rĩrĩa akorwo nĩ ũkauma hau kũringana na wendi waku kana kũringana na hingo ĩrĩa kandarathi yaku ĩgathira nĩ atĩ nĩ ũgakorwo na mbeca cia kwanjia ona wanjia biacara ciaku mũgĩkũyũ ti mũndũ wa gũtũraga handĩkĩtwo mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wa okuonio gacĩra akorwo akĩ access capital acoke athiĩ anjie biacara yake na reke ngwĩre Kamau andũ othe manjagia biacara kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩrũgamĩte thĩinĩ wa idea ya kwanjia biacara na kũmĩanjia yenyewe nĩ kĩndũ kĩmwe starting capital na kanya gaka tũraheo ga gũthiĩ gwaka manyũmba na ũhoro wa nginya hustler fund nĩ atĩ twĩna access ya capital ĩrĩa ordinarily akorwo nĩ ũrenda gũthiĩ kwanjia wĩra ũngĩrathiĩ gũkomba mbeca kuma gwĩ bengi na rate ciao cikĩrĩ igũrũ so njuge opportunity ĩno ya manyũmba na ũhoro wa mĩeke ya mawĩra nĩ atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩnengera mbeũ njĩthĩ kanya gati atĩ ona no hatu nginya gũsave mbeca ciao na thutha wa kĩhinda fulani makorwo macavĩte mbeca ciao nĩ mekũhota kwanjia nginya biacara ciao. Thengiũ Mũchima tareke ngũrie atĩrĩrĩ na nĩ wega njokere haha atĩ njũragia ciũria ici handũ ingĩ mũno ti handũ-inĩ hakwa na rĩrĩa ngũria ti kuga atĩ nĩ kũhũra ndĩrahũra tafadhali twerewane ũguo andũ aitũ mwaigua ngĩũria kĩũria nĩ tondũ nĩ ndindĩkirwo haha nĩ inyuĩ njũrie no ti kuga atĩ nĩ kũhũra ndĩrahũra tondũ njĩragwo atĩ anga rĩu rĩ mũndũ ũyũ aya maraka nyũmba rĩ hihi no ũkorwo ũĩ mbeca iria mararĩhwo ngwĩciria ũrĩa ingiuga rĩ ta bundi mũndũ wa moko ũguo it is competitive prices ndĩ yakĩigua handũ hakia manyũmba mau mathiĩte makaiga mĩrothĩ kana ona makambĩrĩria gũkiuga atĩ nĩ tũrarĩhwo mbeca nini maraheo kũringana na market ũrĩa market ĩra-dictate ndeciria akorwo ndirahĩtia mũndũ wa moko aheo ciringi 600 nginya ciringi 700 kũingĩ ona matano nĩ moyaga haya bundi nake tũmũhe 1000 na kĩndũ citingĩkĩra 1500 mbeca icio no cio kũrĩa no cio kũnyua no cio kũrĩhĩra mwana wake na no cio mũrenda kũmwempower nacio no cio gwaka capacity nacio ya gũkahota kũruta wĩra mũnene matukũ maroka mwarĩkia gwaka reke ngwĩre Kamau Mwachimwa gũtirĩ mbeca na gabeca Kamau ingĩkũhe example yakwa rĩ miaka 7 5 mĩthiru rĩ na mĩa ndarĩhagwo mbeca cigana turali horo wa 2015 2017 haya yo rĩu 2017 tu haha na Njoroge warĩhagwo atĩa kũrĩa ndarutaga wĩra 8,000 kwa mweri na nĩ taũni miaka 5 mĩthiru nĩ ndarĩhagwo 8,000 ndĩrarĩha nyũmba tondũ ndĩragĩikara taũni ndĩreka maũndũ marĩa mangĩ icio ta ciringi 300 mũthenya tondũ ngĩrĩ mwanake no wĩ mwanake nĩ ũgũsurvive wanyita na icio wanyita mbeca cigana 8,000 no warĩ mwanake wanyita so gũtirĩ mbeca na gabeca nĩ mũndũ ebange ũkeima ikeno na eno nĩ quality yani maũndũ maũndũ yona njagĩrĩrwo kwĩra mũgĩkũyũ tondũ maya nĩ maũndũ twagĩthomithirio na maũndũ tuonaga nginya aciari aitũ magĩka so gũtirĩ mbeca na gabeca na njuge Kamau mbeca iria andũ mararĩhwo ũhoro wa affordable housing nĩ market price kana nĩ competitive prices na ikio tari ũraigua mũndũ agĩcomplain ũhoro wa mbeca njetĩkĩria gũcokia hau hanini Mwachimwa Maina Karobia hekiria ndaigua gĩgĩũka ta twĩre atĩrĩrĩ mbeca ici warĩhagwo 8,000 2017 ciateithirie atĩa mũthĩ ũgakorwo ũkĩrĩhwo milioni 1 nĩ gwĩbanga Kamau reke ngwĩre nĩ gwĩbanga atĩa ndũgĩtũra nĩgetha rĩrĩ
akone takata witu ri akihũthĩra ngiri ciake kĩbaũ akione milioni 2 mĩaka 5 ĩroka reke ngwĩra Kamau mweshimiwa nikĩo na ikĩo ngwĩrire thũ ya Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ ũrathiĩ gũtunya mũndũ kĩndũ kĩrĩa nakĩo na njuge kĩndũ gĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ vision ĩrĩa mũndũ enayo kwĩragwo hatirĩ difference ya mũndũ ũhurũkĩte na mũndũ ũtarĩ na idea Kamau ndwagĩrĩirwo gũtũraga atĩ ũrokĩra ũguo bua utaramenya kũrĩa ũrathiĩ thutha wa mĩaka 5 kana thutha wa mwaka ũmwe mwaka ũyũ nĩ wĩkire wega wa njũria ndĩratanya gũkorwo achievete ke mwaka ũyũ that is at the public level at the private level kana maũndũ makwa personal I have my own goals na mau nĩmo maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩdrive mũndũ nĩguo ndũgokĩrage kana ũgakoma oro ũguo nginya arata arĩa ũrakorwo nao magakorwo nĩ arata mathiĩte njĩra ĩrĩa nawe ũrathiĩ wanyita ndũgakorwo na arata atĩ arata oro ũguo atĩ o mũgakenaga arata arĩa we nao no nginya ũkorwo na arata marakorwo magĩthiĩ gacĩra karĩa ũrathiĩ kana ona nĩ marĩ makinya gacĩra karĩa we nĩ marĩ makinya harĩa ũrathiĩ he mũndũ na experience hena mũndũ wa experience we ũrenda gũthiĩ no wanyita ndanyita so nikio kuhota kuona nĩ ngumo horo wa mũcara ũcio na nĩ evidence ũguo nĩguo kũrĩ andũ aingĩ maranjĩndorera nĩ marauga twarĩ nake marauga ũyũ twarĩ nake kũu twarutaga maũndũ mau tũkarĩhwo mũcara ũcio but 5 years down the line ndegeretie ngĩikara na governor 48 asante karibu sana mheshimiwa na nĩ ũgũthiĩ kũraihu na hagũcira nĩ ũracira reke rĩu tũkarĩrĩ tũkĩrĩkia neighbors aya itu gũkũ mũgĩthiaga twĩna neighbor wĩtagwo Tanzania ndikana ũgire hĩndĩ tũkoragi na Njoroge haha na tũrĩ na neighbor wĩtagwo Uganda nĩ atũthitĩte mũndũ wa mũberethi wa maguta ta Mũtanzania araugire na ndege citũ itigathi kũu ndio mũrathiĩ nake by the way Arusha mũrathiĩ wĩra nake njuge ndege iria ciarũgamĩtio nĩ cia Dar es Salaam kwĩna ndege cia Kilimanjaro icio nĩ cirakĩ operate no njuge kaũndũ kau nĩ getheirwo kĩhonia within actually 24 hours Minister wa Foreign Affairs wa gũkũ Minister wa Foreign Affairs wa Tanzania makorirwo na mĩario na magĩthingata maũndũ mau na magĩcovwo na akoneta maũndũ maya ma mĩberethi ya maguta no bũrũri wa Uganda niĩ ndĩrauga maũndũ mau maona matingĩcovwo igoti-inĩ ĩyo nĩ agreement nĩ maũndũ ma kũerewa na president wa gũkũ na president wa kũrĩa makorwo na mĩario maiguithanie ũrĩa mangĩrutithania wĩra na reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe Kamau thoko nene ya indo iria cikoragwo ciumĩte Kenya thoko yao nĩ thoko ya East Africa ũngĩcompare market ĩrĩa indo citũ cikoragwo cigĩthiĩ nĩ market ĩno ya East Africa bũrũri wa Uganda bũrũri wa Tanzania bũrũri wa Congo bũrũri wa Rwanda na bũrũri wa Burundi ona twĩna mbunge kũu nĩ ũiguaga magĩtwĩra Karobia tũtware harĩa Karobia tuonie kũu kwanyu ũrĩa gwĩkaga kwĩna mbunge mũno maumĩte mabũrũri mau mokĩte maka-invest gũkũ akoneta maũndũ maya ma infrastructure bonds njiguaga makĩnjũrĩria gũkũ nĩguo mahote gwĩka atĩ kũ-invest na maũndũ mau ma gũkũ bũrũri ũyũ witũ so njuge rĩrĩa mabũrũri maiguana particularly mabũrũri marĩa marigainie nĩ gũkoragwo na umithio na gũkoragwo andũ makĩhota gũkũria mabũrũri mao reke njuge ũrugarĩ wa Kenya ndũrĩ America ũrugarĩ wa Kenya ndũrĩ Europe ũrugarĩ wa Kenya ũrĩ thoko-inĩ ĩno ya East Africa na thoko-inĩ ĩno ya Africa na kĩoro na president witũ nĩ akoretwo agĩthingata mũno ũhoro wa East African Community na ũhoro wa thoko ĩno ya Africa Free Trade Area nĩ akoretwo akĩaria na njĩra nene mũno na agakorwo agĩthondeka agreement ũhoro ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩoya mĩeke na gũtĩka advantage ya maũndũ ya mĩeke ĩrĩa ĩngĩkiumĩrĩra na maũndũ mau ma thoko icio cigĩthondeketwo good hau no wacira wega mheshimiwa he mũndũ ũratũcokia etagwo Nyokabi wa Easter aya nĩ andũ a biacara gũkũ Nairobi na ti mũndũ mũhũthũ nĩ akũrĩa nyama kĩmwe na nĩ ũyũ ũhoro nĩ woimire ngurumo ĩyo hĩndĩ ya wathani wa President Uhuru
Mheshimiwa Wangũria rĩ to nĩ twathuranire rĩ 2022 rĩ na ngĩthura ũrĩa ndathurire rĩ na kĩarĩ kĩhoto gĩakwa nĩtiguo to ndarĩ ndĩika harĩa ngĩkĩra tiki kana ngĩkĩra x harĩa ndendeire ndiarĩ na rũrĩrĩ hau nĩguo nĩtiguo ona tũtiarĩ na mũrũ wa maitũ ndarĩ ndĩika nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩririkanania ũrĩa twathuranire 2022 rĩu 2024 atĩ nĩ ũgũthiĩ handũ Mheshimiwa ũkerwo we ũtariĩ tũngĩkatĩa tũriganĩrwo nĩ ma 2022 tondũ ndĩona ta ndĩona mũgĩkũyũ tohetwo meciria harĩa 2022 atindage na ndeto icio cia 2022 na cia hĩndĩ ya Uhuru no tweherere maũndũ macio tuge na focus ngũciria niĩ Kamau kũringana na kĩũria kĩu nĩ tũgeretie mũno kweheria ndereti ĩyo ya mũndũ mwena ũrĩa arĩ na reke ngwĩre Kamau wega wa democracy nĩ atĩ mũndũ ũrĩa we ũra support na mũndũ ũrĩa niĩ ndĩra support nĩ tũkona na kanya kau ga kũrekanĩra atĩ we no ũcagũre mũndũ fulani niĩ no njagũre mũndũ fulani twarĩkia gĩthurano tũgeithanie twĩrane mũndũ waku nĩ arakĩrĩire ndũgebange ona niĩ tũhane ũtarĩrĩ ota mafans ma mũbira tuma kuona mũbira no wathira no njuge thirikari ĩno twĩnayo nĩ tũgeretie kweheria ndereti ĩyo ya atĩ kũrĩa mũndũ arĩ mwaka-inĩ wa 2022 kana arĩ aungaga mũndũ fulani mũkono kana nĩ acindire kana ndacindire na ikĩo ũrona akorwo ta kĩama kĩa UDA nĩ tũgeretie na njĩra nene mũno gũkorwo tũkĩrehe andũ a Jubilee thĩinĩ wa thirikari nĩguo nao tugeria gukuria bũrũri witũ hamwe na ikĩo nĩ ta rĩu ta president wiki ĩmwe thiru kana wiki ĩmwe thiru nĩ arĩ na mũcemanio na MCAs othe a Jubilee wanyita so njuge na tũkĩonete nginya atongoria a Jubilee magĩkorwo makĩnyitanĩra na thirikari ĩno ya UDA so gũtirĩ na maũndũ mau nĩ mathirire thaa icio ona twagĩgũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ maũndũ maitũ mahana atĩa thaa ici tondũ kwĩna mbunge macagũrĩrwo Jubilee maumĩte gĩtaro gitũ kĩa Mount Kenya na andũ a kũu tondũ no andũ aitũ rĩ arĩa maumĩte constituency icio rĩ kana ward icio kana ona county icio rĩ tũngĩteithania atĩa nĩguo tũkorwo tũgĩkũrania hamwe president agĩcemania na andũ a opposition rĩ ũguo tikoni na opposition tondũ Jubilee thaa ici opposition hĩndĩ president agũcemania nao rĩ tikoima mũng'ethanĩro mũgambo koima mũng'ethanĩro mũgambo nĩ democracy na democracy tũgira Kamau nĩ atĩ nĩ ũgacinda wacinda tũgacemania tũkerana ũrĩa tũgũkũria bũrũri na mbere na reke ngwĩre Kamau niĩ nĩ ndindaga ngiuga tũtirĩ na bũrũri ũngĩ twĩna ũyũ wa Kenya na tũtigũthiĩ gũtegemea andũ angĩ moke make bũrũri ũyũ witũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũwaka na tũkũwaka na njĩra ĩrĩkũ tũkorwo tũkĩaria lugha ĩmwe reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe Kamau ũngĩrora ta China gũkoragwo na kĩama kĩmwe gĩa Communist Party kuona gũtirĩ opposition wanyita no ndũgirĩtie China ĩkorwo nĩ of the fastest growing economy thĩinĩ wa thĩ China bũrũri wa colonizatwo bũrũri wa kombithagio mbeca bũrũri andũ makuire mamilioni ma andũ hingo ya 1960s thaa ici nĩguo kombithanagia mbeca agogwe bũrũri kũringana na ũtongoria no kĩama no gĩkorwo kĩmwe no gĩgwatongorio wega ũkorwo na atongoria na marera no ũhoro wa ma ũrĩa kũrĩ ĩni haya tũkĩrĩkia rĩ ũkiuga ũhoro mũcimo wĩna wa Karobia warora aya tũhakaine rĩ maica maku na maica ma gũkũ gwitũ rĩ mahana atĩa tondũ we nĩ umagarangaga ũngĩririkana rĩrĩa Nyerere arĩ mũtongoria wa kũrĩa Tanzania rĩ augaga eraga andũ a gwake akamera tia ũtindo eraga andũ ake tigai gũtinda mũkĩoya ndege mũthiĩ London akorwo nĩ mũrenda kuona ũrĩa modern city ciakĩtwo oya ndege mũthiĩ haha kĩ Nairobi mũthiĩ haha Nairobi nayo nĩyo perception nayo nĩyo mentality mabũrũri macio makoragwo namo ũhoro wa Kenya nĩ makoragwo monete Kenya marĩ andũ marĩ kĩo na andũ makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa maendeleo ma bũrũri wao
na kindu kingi ma appreciate ga ni democracy no tukoragwo nayo ona uguo kama uyo urajuria ciuria na tugakorwo tukidifa rimwe na ukageria kundirikania ukageria kunyonia ati ni mungikite wegega uko gutire ndereti yo acha riu ni haha ingira we ongira nyoni uria riu ati ni ngira defend thirikari we no ongira me defend na we ndo mwene show so ugo niguo gukihana so democracy ya guku ni democracy koragwo ikirorwo na njira nene na reke ngwire nie maka muno ndathi mikawa yako ngakora mekirete Citizen TV aya mekera Citizen TV in fact ongirora itagwo atia YouTube tondu ni ukirora akona tani akona ndenda guki access station isi ya guko ngora YouTube ukoraga top searched Citizen TV na riu station iri ingi cia Kenya itagukienda gutinda gicigweta haha so ni makoragwo makienda gukorwo makimenya Kenya niki kirathie na mbere economy wise ona gisiasa tondu makoragwo maki appreciate ati guku mundu ena wiyathi wa kwaria uria kwenda na magakorwo makimenya uria mundu ekuga ni wega ni uru ciugo iria cirauma kanua-inĩ ka mundu ni waki wa bururi ti ati ni gucokia bururi na thi oguo ni tubatie kugitira wiyathi ucio muno wa democracy na makiria muno thengio mucimo ugo horo na wagicoka East Africa thabari njega twaragia kaingi na ciuria icio ndakuria munene ri ndoria handu ni handu ingi tici yakwa asante kiakwa kimo kia ngeithi icio ingi ni tondu mwe maundu mwatwiriire na reke tukamuragia mwagitwiragira niki riria nguria mwagite kuhingio na nona niki ndikoragwo na uru koragwo ongikinyira gwetha wagiriru kabisa na arumiriri yanyu mumere oguo kama ugakoragwo agikinyira ogwetha ki wagiriru ndakona uru acha na no nginya tukiuria ciuria ugo horo munene jambe njokerie mwirori witu ngatho na njokerie station ino ya Inoro ngatho ndu wa kukene host umuthi na njuge bururi witu gacira karia urorete ni gacira kega na kuringana na uria utongoria witu uratutwara ni ati mbere ya miaka ino 10 thirite ya wathani wa President William Ruto ni ati tukugeria gukorwo tukiruta Kenya kuma bururi wa gukomba tutware Kenya gutuika bururi wa gukombithania noguo niguo turenda gutwara bururi witu wa Kenya na njuge ati kwiragwo gukoragwo na nduma muno riria riwa rirambiria kumira njuge mwaka ucio wa 2023 ni urakire na maundu maria turakionaga tari maundu maritu akoni horo wa igoti akoni horo wa economy no njuge kuringana na mibango ria thondeketwo ni thirikari mawatho maria makoretwo makihitũkio ni ambunge itu mibango ria ikoretwo igibangwo ni president witu ni ati mwaka wa 2024 tugithia na mbere ni kuonania bururi witu wa Kenya ni gukorwo githondeka makinya manene muno thiini wa ukoria wa economy itu na ni njui o toguo ngugaga ati Kenya turageria kumiruta kuma gukomba utuike bururi wa gukombithania asante thengio muno akendere tio tumekinyia hau Muroreri studio tumona mheshimiwa Maina wa Karofia mubunge wa bunge ya Africa ya irathiro Njoroge wa Githiji ukai mwena Jane Kerothi ni mutarani mututare maundu megie wendo ni yejetagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thoire no meheme